Jubilee! Rĩrĩ matukũ mathiĩte na mbere na gũkũrĩrĩra, noguo bũrũri ũrakuhĩrĩria gĩthurano-inĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atongoria gũkorwo mĩtũkĩ-inĩ ya ũmathi wa kura. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ekwambĩte hema kaunti-inĩ ya Kajiado ciumia 3 tu thutha wa mũng'ethanĩro kũmba kuo na gũtuthũra ngahĩha thutha wa Raila kũria aikari a kaunti ĩyo matikenderie oki mĩgũnda. Uhuru na ũrĩa wamũkĩrirwo na ndũhiũ nĩ aikari acio nĩ agĩire kĩene mĩario ya Raila akiuga nĩ ũgwati mũnene harĩ thayũ wa bũrũri makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Siasa hii ya kugombanisha Wakenya ndio inasababisha umaskini katika taifa, na nataka niwahakikishie ya kwamba Wakenya wasipoungana na washikane pamoja, hakuna maendeleo tutapata. Mtu akikuja kujaribu kugawa Wakenya ati kwa misingi ya kikabila, mimi nawauliza, miaka hiyo yote tumekuwa huru, shida yetu imekuwa nini? Imekuwa mgawanyiko. Mateta ma aikari a kaunti ĩno maheo kanya ka mbere nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra nĩ maheo maĩ matheru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũmanyamarĩtie mũno. Oho Uhuru nĩ athire na mbere na kwendia kĩoneki gĩa thirikari yake kũrĩa nĩ hamwe na mathomo matarĩ na marĩhi, wĩkĩri wa thitima, reri gatagatĩ ka mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra Wanjikũ nĩ ateithĩka. Sisi mpangilio ambao tumeweka kwa muda wa miaka 4 tumekuwa kwa serikali, sasa tuko tayari kuhakikisha ya kwamba kutoka mwaka ujao kila mtoto ambaye ataenda form 1 mpaka form 4 hakuna karo kulipa tena. Jubilee! Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Tana River nĩ atetirie mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa ũhoro kumbũka atĩ mena manifesto igĩrĩ itahanaine. Leo wamekubali ya kwamba kweli wale walioandika manifesto yao ni tenderpreneurs na watu ambao ni mabwenyenye wa ufisadi. Na watongoria arĩa makũmumagarĩtie marika gũtũgĩria wathani wa Jubilee na kũria aikari magathura Uhuru na Ruto kerĩ. Raundi hii ile mambo ya 40% ya mwaka jana kuisha, tutapeleka hawa, ndivyo ama sivyo? Mũthenya wa rũciũ kĩama kĩa Jubilee gĩkagenera kaunti ya Bomet kũrĩa makanyita itemi ũrugũri-inĩ wa kĩoneki kĩa Joyce Laboso ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana thutha ũrĩa magatwara kambĩini ciao Eldoret na Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.